Eh, pu, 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 pu. Piga hizo drums, piga tena, piga piga tena, legwa shida. Ona sasa, yeah man. Listen rĩngĩ. Igwe. Ah, somebody told me about it. Ah, yes. CJ Pasueri Anapasua pasua. Rũgwa kau ka mũingĩ mũthenya wa Friday. Oh yes, Uncle Friday JKA Messenger. Kama kawaida kama dawa JKA iko Wima. Igwe. Ah. Fujo tupu. Yes. Letuoka kwä ngara njätagwo board chair Gathaiya Dennis. Ngĩtagwo Jen Goni Watho ita. Good afternoon, good people. Mũthenya wa Friday tarĩki 10 mweri wa Juni mwaka wa 2022. Twina mũrami wa njuĩrĩ wĩ gatũ gwĩtwo CJ Pasueri. Ũmũthĩ ndĩambĩrĩka wega. Mena mũrami ũngĩ wĩ gatũ nake wĩtagwo mũthoni wa digital. Wasukwo ni wawili. Ngwĩciria gũkũ Pasueri araheirwo oba kũrĩa nĩ director wa ufanisi rĩ. Yes. Nĩ maramũtwara wega. I think the package is very comprehensive. Yeni. Ah. Ũmũthĩ rĩu ningĩ mĩhari ndĩhana ya kiumia kĩu kĩrathirire. Rĩu nĩ hana rĩrĩ. Ĩ. Hana ta intersection ĩno ĩrakwo bypass. Kana dori dori. Twendi. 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 Ene. Yes. Rĩu rĩ. Ĩ. Ah, Karuku rĩ. Endi company rĩ. Ndĩokĩrĩirwo mũno gĩcagi gĩaku wao. Karuku. Yes. Nĩ kĩ eka Karuku? Karuku egwĩka atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrũgama ũrarũgama kũu kwao gĩtĩ kĩa member parliament kũndũ kũrĩa itekũgweta nĩku Nĩ ũndũ wa kura. Ĩĩ. Na nĩ akoretwo e mũndũ ũgwĩtwo suno coordinator. Rĩu Karuku nĩ zono coordinator. Yes, wa campaign yao Ya mũrũgami ũyũ. Ya mheshimiwa Mtalanjiwa. Ĩĩ. Nĩguo mendaga kũnanio. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũru mũno wĩte mũndũ ũrarũgama rĩtwa rĩake. Nĩ mambaga kũriganĩra kidogo kwa ihinda rĩrĩ. Ĩĩ. Tũmamure. Mheshimiwa mtarajiwa. Ĩĩ. MP ni waiting. Rĩu Karuku rĩ. Na ũngĩmwĩra ũguo incumbent eho rĩ. Yes. Ngakenaga. Kenaga. Especially kwa ground nĩ shiftĩte. Rĩu Karuku rĩ. Ĩĩ. Eta coordinator rĩ. Na arĩa metagwo atĩa mobilizer. Mobilizers. Ĩĩ. Icio nĩ ciugo nginya atumia akũrũ athuri akũrũ maramenya rĩu. Gwĩ ciugo irahũthĩka mũno. Mobilizer. Mobilizer. Ĩĩ. Coordinator. Ĩĩ. Yes. Na influencer. Na no gũkĩrĩ nginya tũ cabinet. Oh yes. Ĩĩ. Karuku rĩ arakĩrwo nĩ mheshimiwa mtarajiwa atĩrĩrĩ, Ĩrĩrĩ. njethera andũ 30. Yes. Ĩĩ. Andũ 30 arĩa mũngĩhota gũka wakwa wabici tondũ rĩu tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Tũitĩke ground ta mbaa. Yes. Rĩu amũrehere andũ 30 obici. Yes. Rĩu zoni ĩno yake. Exactly. Arakĩmwĩra indo icio nyondo ingĩkona thaa ici niĩ thimũ yakwa yonaga yoetwo ngĩhũrĩra mũndũ ndĩrĩra meri nĩ manjũĩ niĩ ndĩ mawega. Na nĩ moĩ twamũrĩka. Yes. Tũticokaga na thutha. Nĩ manjĩtaga karitai ga kwanĩrĩria mbia. Nĩ kahĩtĩrĩri ũcio nĩ mũmũri woma. Akĩrwo aca kĩrĩa gwĩka Karuku ti ũmũthĩ. Well, I think no mũke maybe the next 2-3 days ũguo ndebanga nĩ ũkĩ wabici yakwa ĩkoragwo kũ. Ndiatigĩte wĩ ngara. Kwĩ ngara nĩtwambire kuma kidogo. Ngoragwo harĩa hakuhĩ na United Nations kũrĩa mwena wa Gigiri ũngĩũka hau ũrĩrĩrie rĩ, you be directed accordingly. Anĩcia wanĩcia kũu ndingĩrigwo ndarutaga ciĩ barua. Ningĩ ũgwĩka ũguo mũnyinyi wakwa tondũ arĩ WhatsApp rĩ. Ndio. Mũikĩrie nyamũ ici ndaigua magĩta ngũgũ. Ici ciretwo ngũrũgũrũ pini rĩ, mũikĩrie ngũrũgũrũ pini. Njigua ya mũndũ gwakunja. Yes. Na mũthenya ũragĩkinya wega ũgaya ũkarugu ndanakiona andũ 30. Most people were quite busy. Aronire andũ around 15 there about. Arauga that is kuo Ĩyo nĩ kuoramu. Quorum. Maragĩthiĩ nginya harĩa maragĩathĩirwo. Yes. Mena cienta ya ũmwe wao. Ĩ, nĩ ndũĩ cienta gakari karĩa gakũragĩra mũndũ maitho ka seven seater. Naya amũgwanja titĩ cingĩtwo comfortable. Karabuti. Yes. Maragĩkinya ũgigi harĩa marathĩirwo na marakĩonio parking. Yes. Marauma na mũndũ mĩaburi, marerwo those ones will not be necessary here. Makiuma na rũgongo nĩ kũrarĩ mbura. Yes. Yeah, rĩu anga gũkiuma mbura yaituri mũnyanĩakĩrĩkwa. Maero, you're gonna have to wait a little bit. He has an engagement, but he will be with you people. Nĩ mũnyitanu hanini. So you can just wait up on the reception. Maraikara hau reception. Andũ ku no ng'ano maramera. Gũkũ mũno nĩ gũkũ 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 gũkũ. Tũgathaka nĩ gũkũ. Gũkũ kũrangiragwo nĩ marini. Gati marini. Marini njeshi njeshi ya thũngũ. Marini. Nĩo mariũngaga gũkũ. Gũkũ ndũngĩona cia cibũ. Gũkũ na cibũ wa gũkũ ndarĩ ũndũ wendaga andũ. Tiga njari ũrĩa ũtũkomithagia. Cibũ wa gũkũ geithanagia athiĩte. Maragĩikara maraikara. Metereire mũnene ũyũ wao. Arigwo ĩka mũnene agĩthire kũ. Maraikara nginya mathaa marakĩra maranji. Na nĩ marabangĩte makinya kũu nĩguo mekũheo kĩndũ magĩka atĩa? Mangĩikia kanua. Marauga, "Excuse me, msichana yangu hiya yeye tena ulimwambia sisi na kusha nini?" Pata njaa. Nakuta pata njaa na unajua inasemango njaa ni hasara na hasira ni njaa. He will be here. You just keep waiting. Atakuja. Sawa sawa. Hii imekuja marakiona atiriri ukakinda watuliane matu choki harĩa motoka yaini. Wajua kwani mnaenda bana bana tunataka kulana masikio. Gũtembea kidogo kidogo. Ndio marakĩũrĩria soja atiriri, naweza tuambia mahali sisi naweza enda na kamata kikombe ya chai? Manake unajua sisi watu ya Rugongo, Megagũre. Sisi watu ya Rugongo napenda kukaa tukiumauma. Na watu kama Kegodho akikaa sana bila kunywa chai, kisha anaanza uma. Kisha napiga ngengele sasa naona. Kwa sasa hapo atabidi tu mkitembea na njia hii polepole, mtembee tu pale mkua kwa kona, mpande pale mpite kwa balozi pale kwa balozi wa nini wa Sweden. Kuna mtaona nyumba imeandikwa balozi ya Sweden, mpite hapo mtakuta hapo hoteli. Marathi mathiĩte na maraingĩra hoteli. What can we serve you, please? Iko chai. Mimi fanya chai na mandazi. Well, sorry, mandazi. Tuna mandazi. Maybe what you can take is a croissant. Ni kama tu mandazi, croissant, cupcake, vanilla cake, ama honey cake. Geta hiyo kolo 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 hiyo. Cupcake. Maragĩtia mũndũ, mimi nipe chai na keki. Mũruru wetagwo Kaniaru rĩ, arauga we nĩarenda cipo. Ndangiuma gĩcuko ũguo. Mi nitapatia mi chipo kekunya Nairobi ni desturi yangu kukula chipo. Hiyo ndio pana patikana Lugongo. Chipo na zote njiti. Igĩrĩ. Nyama smokie. Kaba kwĩyaria. Makĩria rĩ, athuri ke hau nako no kaoragia atĩrĩrĩ, Kariuki, Oi. nina makundu gũkũ no gwa kĩrathi gitũ wakinya. Nĩkĩ? Ndi mũndũ nĩarora nginya mwĩhumbĩre wa arĩa maragũtunga gũkũ ũguo, nginya itungati cia gũkũ rĩ, igakĩigua twĩna gĩko. Wekira rĩa nĩtũtierwo nĩ mũkawa wĩra tondũ wĩ mĩciĩ nĩ ona guoya nĩkĩo taumaga na rũgongo we Nĩ guoya ũũ. Na kũria niĩ nĩ nyendaga mũkawa, ndĩrona mbĩa yahiũka. Ĩka nĩ at least nyenje. Kũndũ gũkũ ndirĩ ndĩrona nginya ndogo rĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire. Ũngĩigua mũkawa ũtarario siasa. Mũndũ aroka na karabiuta gake agaikara hau, ningĩ cai ũyũ twarĩ ĩno wĩna nginya mũhũyũ rĩ. Karĩ cai ũrĩkũ maretirie? Ũmwetie kahũa no etie cai rĩ, nĩ kahũa karĩa ka Java. Ehe ehe ĩĩ. Kĩu waigua nĩ kĩega, nĩ wega twĩ ta arĩmi a kahũa tũgetiagĩra indo ta ici. Haya, kijana marauga atĩrĩ, "Msichana, tuitia hiyo kijana ambaye anahudumia sisi, mwambie alete bill tulipe." Rĩu nĩ mekagũra. Kandiaru rĩ, ĩkĩrĩra ikĩmako. Kira kũndũ gũkũ niĩ ndĩ mũcerangi taũni, ngũkuona cai ũngĩ ũke goro mũno rĩ, na nĩ ũthiĩ igũrũ mũno ũke 50, indathi 40 na mwĩci mareta kũrocania ngandũ arehero bill. This is your bill here, kindly. Niweke wapi? Patia mimi, ndio suno coordinator. Hiyo ni mimi nalipa. Hahumbũria. Nengera kĩng'ang'i. Ngoja, ngoja nitoe mawani. Amĩigua ũrĩa maroraga ũũ. Aha. Kunja kumba sema unaitwa nani? Sanitero. Kuna mahali unakosea kidogo. No sir, that is your bill, your bill yenu. Whatever you have used, that is the bill. Ĩrathoma ti hĩndĩ ĩyo. 16,400. Sisi kipiga hesabu tulikuwa tunaona ikikunja hiyo 400 ya juu. Aya, enda tutakuita. Wĩra nĩ wambia. Ciana cia Ngai he handũ hanyitana nĩ mũgũcoka na mondo. Sasa tũcoke na mona rĩrĩa tũraire gũkũ. Rĩu ona wanakinya hau rĩ, ngũrengera mũndũ gake kanyaru wetia waru, waru gũkũ nĩ ngiri ikonia rĩa waru rũgongo. Sasa ici ciaku cierĩ nacio nĩ mana nĩ twamba tweria 14. Nyamũ rĩu nĩ kunanwo. Wena we ma Monica wĩgwetithĩirio latte wauga ũreherwo mucha nĩ mana. Nguku nawe tondu wagire tombo ugire ũreherwo barbecue steak ina gacubu kau wareherwo waitĩrĩria igũrũ nĩ 2,400 nĩ ũratũnina. Hau ciamani wagĩkorwo rĩu ambindagwo okĩre aria rũngiĩ nĩ ũritũ wa ũhoro. Athuri keo etagwo ngunyarĩ. Hello. Ngunya nĩ warĩire matumbĩ ma mũtherũkio yanie rĩmwe rĩrauma mana. Karoria. Amakũreketio nĩ manager. Mũgwanja na 47. Ĩkorwo rĩu kwanja wĩ ngurubu-inĩ ta ĩyo nawe ũkwĩhoketie kĩrĩa mũnene arĩruta ũcoke kũnyita nĩ ũguo Ĩĩ. ĩguaga to ngiumĩra ndirica. Ngunya ndanakena unyanza icio tũikarĩte gũkũ gwakwa ngũkũ nĩ ireketie matumbĩ 10. Mũthee ndegenya nĩakĩra nĩ kũigua atĩ ngĩingĩra mũkawa ũtarario ciaca no nĩ ma ũngĩingĩra mũkawa kũigua mũndũ auga inyuĩ mũrona tarĩ ũ. Wĩte kamũcemanio na ũthagathage kĩondo. Aca. Aya. Jimmy arauga atĩrĩrĩ, niĩ njugaga kaba njambe niĩ ngĩtia kĩndũ handũ no nginya njũranĩrie na thogora. Noguo kũndũ kũritũhaga. Hiyo hiyo mnauza aje? Chai na dasi na kunja ngapi? Wachana nayo. Ndio andũ me nginya audacity ya kuga atĩrĩrĩ, hiyo ni bei mingi. Kuna mahali ingine unajua na Njue unajua hapa tuambilie mahali ambayo ni ya klasi yetu. Hapa tumesikia kama tutashindwa. Hapa tunawapenda lakini kaba kũbũria ũkĩra gũkorwo nĩ coka. Rwa jesi. Rĩu rĩekĩra rwa jeci. Yes. Rĩu nĩ anogora jesi. Icio nĩcio cia jesi. Auma na jesi ngũrĩte mũnyanga. Ũcio. No no kenagia jesi. Aigua igwe. Kwanja ikinya andũ marwendete. Ruo rwĩmbo rwĩna mbu rĩ, he kaũndũ rũkenagia andũ. You see mbure itirabatara any academic qualification. Na tena kwanja arũme rĩ, Yes. Wĩ rwĩmbo-inĩ rĩ, Yes. nĩ ũkuga mbu na ndũnjanjwo nĩ mũndũ. Ĩĩ ndũgũtuĩrwo. Akĩrĩ rwĩmbo. Ũkamenya andũ nĩ gwa nĩ gwa kuga mbu magaga. Aigua nĩ Samantha rĩu ya gĩkari. Ĩni. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bodi Chair Gathaiya Dennis. Ĩtagwo Sir Ngoni wa Thũita. Good afternoon. Friday ya tarĩki 10 mweri wa June mwaka wa 2022. Yes. Tũthiĩte o wega wega. Ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na ũgatwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014. Meme FM official thĩinĩ wa Facebook. Yes. Thengiũ mũno Ng'acu wa Liza School kũrĩa Naivasha. Aha. Joseph Wado na Xavier Kirugoya ako wima sana. Oh yes. Thank you mũno wa Monica. Ĩĩ. Arauga atĩa wa Monica? Tutazungumzia hawa ya kuteleza ulimi. Sana nayo. Si sasa. Kuna Waluthuli. How are you? Wima sana. Yeni. Nĩ ndona Shiro wa kubwa sisi kũrĩa Naivasha. Nĩũkuonete Susan Muriithi wa Total Touch. Susan ndimuonete. Ndagĩtarĩ. Sijamuona. Salimia sana. Yeni. Nĩ ndageithĩka mũno. No aragĩbundithia andũ ũhoro wĩgiĩ baby massage. You know he's a certified baby masseuse. Yes, wa kĩmabũrũri. Na ũhoro wĩgiĩ nginya breastfeeding. Oh yes. Ndageithĩka mũno nake harĩa arĩ. Yeni. Samuel Kigamba e ngari-inĩ KDD 658Z ya TKN Sacco. Iwe thinya kũ TKN. TKN TKN ndĩmĩonaga kũ. Akiuma Nĩ Gatundu. Gatundu. Ũguo maugĩte Gatundu na ndereba mekĩrĩire kameme kau ka mũingĩ. Ĩcio ĩgĩkuaga mĩena ĩyo. Cia Murang'a nĩ Namuna na Mukika. Ĩĩ. Na MTN. MTN. Ĩĩ. Ĩ Satima ithiaga kũ? Satima itigĩthiaga mĩena ya Njabi-inĩ, gũthiĩ Injinia, gũthiĩ Karau, gũthiĩ Nyahururu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ Kĩwarirũ. Kĩwarirũ, Kĩwarirũ nĩ Kikuyu wa Ngigĩ, Ĩĩ. Limuru, I think na Ruiru. Yeah. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ rira raini. Ĩĩ, Rira nayo no ya Limuru. Ĩĩ, Rironi. Oh, yes. Ĩĩ. Asante. Anthony Sabato Junior nake huyu ni wa 2NK Sacco gari KDD 827P meka meme-inĩ. Mheshimiwa Kuria wa Thogori ũrĩa kĩganjo 1 No aretha kura. No aretha kura aitĩkĩte ngiraundi wega ta wega. Ah, wima sana. Ah, and on that note nĩ tũrarĩtie ũhoro wa mbunge mũthenya wa ira. Yes. And coincidentally mũthenya wa ira nĩguo kĩrarĩ gĩikaro kĩa mũico kĩa mbunge ya 12. Oh yes. Nĩ ĩrahingire. Oh. No rĩu nĩ ndĩrerirwo nĩ expert kũringana na gatiba ĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici rĩ. Yes. Mbunge ndĩbunjagwo. Oh, ndĩbunjagwo. Hihi. They can be recalled. Yes. Nĩ mburĩki ĩroire indefinite break. Nĩguo. Yo nĩ ĩkĩrĩkĩtie wĩra no no ĩtwo kũngĩgĩa na ibata. Yes. Ii. Koguo mũcara wa mũico makamũkĩra August. August ndiĩ kana nĩ makarĩa wa August. August no matairwo thikũ 9. No ambunge me wĩra, ambunge me wĩra Yes. nginya tarĩki tarĩki 8 mweri wa kanana. Nĩguo. To gĩthurano kĩa mweri 9 wenana. Yes. Me wĩra nginya mũthenya ũcio. No, that is very insightful. Ii. Most people didn't know that. Rĩu mbunge ya thikũ ici rĩu ndĩbunjagwo. Nĩguo. Nĩ mburĩki ĩthiaga nginya rĩu gũgĩcagũrwo ambunge angĩ Ah. na makehĩtithio. Ah, wonderful. Kana arĩa ũrĩa amwe makĩrikuĩtwo matingĩgĩcoka othe. Nĩguo. Ii. Matingĩcoka othe. Ii. Gũtirĩ gwathiĩ ũguo. It has never happened. And it is not about to. Ii. Yes. Ona ngoro wa rekondi rĩ ngathĩti ya Nation gũthomagwo mũthĩ. Yes. Nĩ megũgĩkĩrĩte list ya mbunge maigana ũna arĩa magĩcabĩte ihinda inene mũno mbunge ĩno ĩrakĩrĩkia wĩra. Na arĩa mekura macabĩte ihinda inene rĩ. Yes. Me mĩaka macabĩte mĩaka 20. 20, those are 4 terms. Ii. Acio nĩ andũ rĩu ta Nduarĩ. Duale is 15 years. 15. No list-inĩ ya arĩa macabĩte ihinda inene. Yes. Hena mũmbunge wĩtagwo Kato Ole Metito. Hey, ũcio nĩ aikarangĩte Kato. Athurirwo kuma 202. Ĩĩ. Hena mũmbunge wĩtagwo Gideon Conchela. Yes. Wa kũrĩa Kilgoris. Ĩĩ. Na hena where is this man from Northeastern? Adan Keinan. Okay, none. Ĩĩ. Oh, yes. Na Naomi Shaban. Ah. Wa kũrĩa kaunti ya Taita Taveta. Ĩĩ. Rĩu acio nĩ mathurĩtwo mĩaka 20 Yes. matagwĩte. Ĩĩ. Ndiĩ kana nĩ wakĩ notice gũtirĩ wa rũgongo. Mũndũ uma list-inĩ ĩyo wa na gũkũ rĩ. Ĩĩ. No mheshimiwa Maina wa Kamanda. Yes. No hau gatagatĩ-inĩ ena kũgwa no akanominĩtwo. Ĩĩ. Na gũkũ kwaragio twaragia rĩ. Nĩ tũrĩ hũthĩra ya kũhorania andũ. Na by the way kau nĩ kaũndũ kamwe gatũhĩngaga. You see, development rĩmwe nĩ yendaga mũndũ okorwo nĩ aruta wĩra Ĩĩ. ũkamũhe ihinda. Ĩĩ. Yes. Tondũ kaũndũ kau ningĩ gagũcenjia atongoria mũno rĩ. Ĩĩ. Tondũ mũcagũraga mũtongoria. O rĩrĩ rĩu agĩa magego gĩsiasa rĩ. Mũkamũhagũra. Mũkamũikia nja. Yes. Rĩu ningĩ mũkawacoka natharĩ. Ũngĩ nake akarehe ideology ciake Ĩĩ. akamba kũrũgamia maũndũ marĩa manjĩtie. Ĩĩ. But anyway, that is the spirit of democracy. I tell you. Engi mũno mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo rĩrĩ Kariũki wa Kĩbathi Aha. wa harĩa Icon Ĩĩ. ũrakĩhona harĩa Kenyatta Nĩ ndĩrahona. Ĩĩ. nĩ akũgeithia Nĩ ndagĩtheka mũthuri. nauga tũbange mũthenya ĩ ũtugie naguo. Kũrĩa Icon. Yeah. No tana. Nĩ hega. Ndio. Gwetha kĩhwainĩ kĩmwe. Yes. Yeni. Ndio. Thaa inyanya ina 41. Indo nĩ tũgũa twĩnacio. Nĩ tũtiugĩte twĩnacio ithaa rĩrĩ. Mbeca. Tukiri nacio hani. Thank you very much. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Matatu Chronicles. Yes. Ici rĩmwe nĩ ũingĩraga matatũ tũraria ũhoro wa matatũ. No menyagĩra matatũ wega. Special yaharũrũka harĩa banga-inĩ. Ĩyo ko gũthiĩ na mwena wa Thika Road. Yes. He matatũ ũingĩraga. Ĩyo ĩkĩoneka yuma sawa. No yarurumio rĩ. Waigua mwĩthukĩre rĩ nĩ wanjagia kũgĩa nganja. Kwanza ũkĩigua matatũ yaharũrũkio harĩa banga-inĩ ĩhũrwo free. Kauka kwambatĩra harĩa mũthaiga cukuru akaigua na hĩndĩ ĩyo wathiĩ Embu. Waririkana thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere yanyu, ũkambia mahoya. Nginya rĩu wĩra ndereba nĩkĩ we wacio waikũrũka sabini gĩũkaigua kaigua rĩu ĩrathiĩ na maĩ ũrĩa andũ a rũgongo maugaga. Ĩrathiĩ na maĩ. Ici matatũ ta icio rĩ, nĩ ũkoraga nĩ ũ prepare mind anywhere between the road it can break down. Nĩ ũkoragwo ũĩ. You see, gwĩ gũthũkĩrwo kwa matatũ ci cia commuter service and it is very inconveniencing, especially rush hour, tondũ rĩu ĩkorwo igĩrie matatũ mwĩki ĩthũkĩre harĩa survey, it is highly likely, almost likely you will walk. Kwanja rũcinĩ. You see, rũcinĩ rĩ, ngari ciothe ciroka ciĩkĩ? Gũtirĩ ya mũrengo. Ciroka ciĩ cuma. Ĩroka ĩ cuma. Wĩikaraga hau, ikanga kagwa rungu kidogo, makona thĩna ũcio rĩ, nĩ ũrabatara serious attention. Kaigua mwĩra no andũ me entitlement muga tũrũgamĩrie ngari, tũtũmanĩre ngari. Ikanga rĩkinya handũ rĩanjia kuramia andũ acio atano megwĩtĩkĩra gũcokerio bĩa ya nuthu. Inyuĩ angĩ. Inyuĩ angĩ rĩu mũgũtũ the line. Ũkaigua to mcokerie mũndũ 30, hapa ni 30 bob. Thate kũ thaa ici be? Sasa ni 30. Kuna ni 30 haha, hata uliza huyo kwa barabara hapa, sasa ni 30. Hapa ni 30, hakuna nini. Sasa popote mnarudishwa chwani ya nini? Hapa ni 30. Si hata mshafika. Ukiona wewe. Angero kaji wĩra wa kũmũnyitithania. Kuna 30 yako ya huyu, ya huyu, na ya huyu, na ya huyu. Upatie usa umba, upatie kinde, umwingine na umdunga nini? Nich unamdunga talata, alafu usu ubaki na ing'ang'a, ya ing'ang'a ugawie huu na huu. Mũrũmanagĩra nginya harĩa thibitarĩ Mathare, tũtuka tũkoragwo hau gũbunja mwenye duka naweza tusaidia na macoins. Na ũrĩa ũrona nĩ mũrenge nĩ ithaa rĩ, agacarĩ kĩbaũ kĩu. Mwene duka nake akauga atĩrĩrĩ, labda mnunue soda, rĩu mwanjie kunana mũrĩ andũ atano rĩ, soda ya 40, rĩu mwambe munane ici na mjue pameondoka kuburi kuburi. Hau ikaraga ũguo kona arũgĩra gathoo na akeohora nĩ thutha wa ũhoro ikanga rĩ, no ĩrawĩrĩ kona rĩu athara no ĩranyi No ĩranyiha. Aka buy time kama no rĩrie sana kĩkũrehwo ngunĩko nagetua nĩ thimũ kama ya kifuniko ya radio iko wapi? Oh, za dakika 3. Ke nduthi. Oya nduthi we rĩcabi mwana ũyũ ũngĩgũra thiũrũrũka wagĩthire hesabu gwĩka atĩa ũkarĩithio njaro. Na nĩ kũrĩ andũ omũ. Nĩ kũrĩ andũ maregaga kuma hau. Ona tiga kuma hau, kwĩ mũndũ ũtaumaga ngari. Yes. It doesn't matter gũikara ihinda rĩigana atĩa. Onokorwo tũrĩkinya thaa 8. Nĩ kũrĩ andũ omũ. You see, kwĩ andũ marehaga thĩna makamobilize andũ tigetĩkire tigetĩkire tũrakuo wana haha tũtikauma tũtũmĩirwo ngari ĩngĩ andũ ndoki hau nĩho ũkoraga rĩrĩ ikanga rĩecekeia mũkĩrora mũtirarĩona, ndereba akauga atĩrĩrĩ, he mbia mũneire, kuna mtu amenilipa mimi, mimi nilikuwa huko nyuma mimi kuna mtu amenipea pesa aca niyo maneno yenyu. Kwanja ũgĩkona ndereba acuka thĩ, acoke athune mũbuto kũgũrũ kũmwe na mbatĩrie njohero. Ũkamenya hau hau ndĩrauma narua. Arabu no andũ aya me matatũ-inĩ citarĩ thũku rĩ, nĩ mamũnyanyaga makĩhĩtũka na kũmũrama kũmũrora ũi. Oi, athũkĩrwo. Kwanja mũndũ athũkĩrwo nĩ ngari ũgĩthuthuaga. We mũtingiuma kwĩna mbura. You see, cia gĩcagi nacio itirĩ shortcut. Yathũka nĩ mweterere hau. If you are in a matatu of a formidable sacco, nĩ mũgũtũmĩrwo ĩngĩ, but it takes time. Eh, na rũgongo logistica rĩgũtũmĩrwo ĩngĩ no kwambe kũreme. No kwambe kũreme to rĩu ũrĩa watũmwo nake nĩ ekũria ciake nĩ cigana. Naya matingĩ forfeit mbeca cio. Gũtirĩ mũndũ wa mũtatũ ũngĩ forfeit fare yothe. Never. Never ever. Never. Hau nĩ wonaga makanika ngari ĩno rora ikatau hingũra na mwere ke mũndũ ũmwarie, ke mũndũ ũmwarie, mabundi aya nĩ maingĩhire mũno. Hingũra nyamũ ĩno nĩ katau, nĩwona cylinder head haha nĩ hararega. Nyamũ ĩno rĩ mandĩrĩga gũtoro plug ici itiraikia mwaki, hingũra plug ngĩrage akauga Ĩyo ti plug, ũngĩrora wega rĩ, nĩ oxygen sensor. Oxygen sensor nĩguo tũhingũra nginya mabura nawe tũgũtinda haha. Na gwĩ handũ ngari ĩngĩmũthũkĩra ĩbidi mũteithani inyuothe muonganĩrĩre meciria. Yes, mũthuri ũmwe nake akiuga atĩrĩ, na inyuĩ atumia nĩ mũkirire mũno, nĩ inyuĩ arũme. No gũtirĩ ũndũ ũmũrakaragia. Eh, ta mũngĩrealize ngari ona ti gũthũka ĩgũthũkĩte nĩ irũri. Ah, ona no mũndũ mwaigua nginya kũriha mũndũ. Tĩ nĩ maguta ĩrengire. Moka kwa ngari ĩyo ndĩrĩ maguta, gacomora baibũ hũra ĩtake kĩndũ ĩraikia raikia ona kĩ mũtũtindia ta igege ani maguta mũtarekĩra ngari andũ aka mũtakorwo hakiri. Nĩ thaa 8:49. Aithie mũno nĩ Mani Kush. Kush nĩ ndageithĩka. Uga ndorete embu ĩyo mũrauga. No akĩrĩ ngari nĩ njega. Ũcio nĩ ndĩmũĩ rĩ, nĩ mũndũ wambataga karĩma aikarĩte thĩ gwĩkua. No wega, bata nĩ gũkinya. Angĩ mũno nginya rĩ Mheshimiwa Lemise ule itheria kwĩ nĩ aretha kura kũrĩa Gĩkũnyũkie. Ũyũ nĩ mwena wa Narok Enkari, anatafuta kura huko ya MCA na ameenda vizuri. Arĩ o ngiraũndi. Arĩ o ngiraũndi, anjĩra anjĩra arorete kwa njĩra athiĩte Gilgil. O Girigiri. Ũraciora mũthuri wĩtagwo Simon Torobe. Oh yes. Wema sana. Salimia sana huyo Lalashi. Yeni. Eh, nä twakwä mbeca, twakwä ra å ingä re thimå-inä harä a pay bill, wä kä re pay bill ya 49 49 78, account wä kä re kei mbeca, wä kä re ciringi 99. Bonus rä u nä irekereirio cia ngiri 20 20 20 20, na ithaa rä rä tanathira kwä na hotani agä tå reterwo må ndå ciake ngiri magana matatũ matatũ. Karis wa Vista. Kũgeithia. Ndageithĩka. Karis. Yes. No arekĩra CCTV. Wega biũ. Ĩni na nginya rũgiri rwa thitima. Yes. Na ngai arutaga wĩra mũhoreru. Ah, no, he's a good man. Ũigĩrĩrĩkire. And quality is his mark. Wema sana. Oh, yes. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, hĩndĩ ndaikaraga gĩtengera rĩ. Yes. Ĩyo njĩra hĩndĩ ĩyo warĩ mwarimũ wa mũrutwo ũmwe. Atĩra ũgatĩra. Rĩu ingĩarengirwo nĩ ithaa ndĩ Nairobi thaa 9 ikinye rĩ, ndiambaga gũtinda ngĩthiĩ stage, tondũ ndamenya rĩu bĩa nĩ yambata. Rĩu ndetagĩrĩra gũtuke biũ, kuma kĩndũ thaa 2:30, thaa 3 na kũu. Ũkahiũria mũcari za taũni. Ngorũra taũni, ngathika mũkũnji, ngacoka taũni. Ithaa rĩgathiĩ. Rĩu kuma thaa 3-inĩ na hau bĩa ĩkagwa rĩngĩ. Rĩu nĩ twakuirwo nĩ mbathi. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ wega mũno, gĩtũka mũrorongo. Ĩĩ. Tũkĩgera hĩndĩ ĩyo harĩa interchange ĩrĩa ya Namanga Road na Mombasa Road nĩrĩo yakagwo. Yes. Ũguo ngari ciagera the old Mombasa Road ya kuma harĩa mũrorongo gũthiĩ gũthiĩ Athi River. Nĩguo. Tũtanakinya kĩganda kĩa Bamburi harĩa Athi River rĩ. Ndĩrahona. Na we rĩu hĩndĩ ĩyo hatiarĩ hatiarĩ hake ta ũrĩa hakĩtwo mũthĩ. Yes. Ũmenye mwena wa right nĩ nĩ Nairobi National Park. Yes. Na mwena ũngĩ warĩ warĩ weni ũtarĩ kĩndũ. Ĩĩ. Mbathi ĩkĩmatema ĩkĩrenga irũri ĩkĩrũgama bara gatagatĩ nduma-inĩ. Ĩĩ. Rĩu ndereba nĩ agĩtũmire athii mamenye nĩ maguta yarenga. Yes. Na athii makĩhana ta makũrũrĩria kondagita mata kondagita ona nĩ kĩahiũha rĩ. Yes. Akĩgĩrĩra ndira ciande, ndereba wake akĩmuma thutha. Na wathii nao makĩmenyeria. Rĩrĩa athii magĩtengeria ndereba araikanga nduma-inĩ. Ah, people pass through ordeals. Thaa 9 tigĩthiĩ ndagĩka 3. I think that should be. Italia. Got life in a should be. Oh yeah. Ah. Yeah. Ngone gwa kameme kayũ ka mũingĩri wa rĩ thaa 9 na ndagĩka 38 tũkĩgangara. Section gani watho ita. Mũndũ chair Gathaiya Dennis. Iko wima. Mũthenya wa Friday. Oh yes. Ah, ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũcagũra kameme kayũ ka mũingĩ, ũgatũthikĩrĩria na ũgatwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014, ona Kameme FM official mũtambo-inĩ wa Facebook. Oh yes. Yani. Bathi ndĩ boy aira. Ah, nĩ acoka. Gĩtoero na nĩ nĩagĩire macabi ma ngĩti. Nĩ auma Gatũndũ. Tuma kũu. Andũ no wega Gatũndũ. Atũndũ ti kũũru, iko fiti, iko chonjo na ĩ wima mũno, na he jamaa cia njĩra njũke ngeithie kĩama, ndinamaririkana marĩtwa, matina njĩra. Ĩ, na ndaheo mananathi. Ĩ. Macio nĩ wakinyia. Mainabu maima 5 mananathi 5 ndĩkĩmũrehe inyuĩ mũrĩ andũ mainabu 5 me ngari-inĩ ya DJJ. Ithuĩ tũrĩ andũ. Manathi mau ĩ tũkũhetwo na kĩhenjo o rĩu ĩ. At least ũmũthĩ ti marigũ. Kĩhenjo twaheo na kĩhenjo, ndamũhiũria, ndamaiga ngari-inĩ ya njĩ njĩ nake, twakinya haha ndagĩthiĩ ndakĩamba gũthiĩ namo. Ĩ ũyũ. Ũkore mananathi maitũ we DJJ nĩ mananathi maitũ ũyũ gakaũ. We wĩ namo. Nĩ no ngũnetwo mĩ makwa ma birthday ĩ ĩni. Anathi mekuga kau. Mananathi. Tũraiga nĩ mananathi ĩ korwo kĩrĩa atige atige mũkorokori mũtheri. Ya kũneana. Ĩ tuma kũu kuma kwega. Tuma na mheshimiwa wa Kibe ĩ na gavana Nyoro aima kũu ekũnyuĩte icati rĩega mũno rĩa polo rĩandĩkĩtwo Nyoro ĩni. Hatirĩ ũndũ wa gũtũma. Å Nyoro ndanandũma, anjĩra atĩrĩrĩ, anjĩra kĩama mwĩ sawa. Nĩ anathi mwatĩ. Yaba andũ aya ona athuri aya makoragwo mũcemanio-inĩ maiga tawarie no mwende mũcemanio. Mwĩre ndĩ handũ. Ndĩ handũ. Gavana Nyoro ndanagũtũma kũrĩ ithuĩ. Gavana Nyoro. Specifically. Gavana Nyoro no ngeithia mbire kũnengera. O ngeithi tu. O ngeithi tu. Ona tondũ mũrata witũ tũkũmwetha nĩ ũbatiĩ gũtũma ũmũthĩ nĩ Friday. Nĩ Friday rĩ. No angeithirie guoko ũguo ndaigua ũritũ, ndaigua nĩ nĩ ngathana. Yes. Maguta mau nĩ mega we ndiĩrĩgĩte kũhutio nĩ gavana wa Kiambu. Gavana Nyoro is a big mind. Yes. Ah, nĩ wega nĩ twakĩamũkĩra ngeithi cia gavana Nyoro na mheshimiwa wa Kibe. Ĩni. Asanta. Kabisa. Sikumanya nĩ ekwendaga kũmenya ũrakinyia mĩaka igana. Mene 29 ndirĩ mũkũrũ ona manyona kũu bara tinie mũkũrũ nĩ nguo. Ah, all right. Sawa gĩtoero. Thaa 9 na 41. Ai, mũno nĩ Catherine wa City. Ndageithĩka Catherine. Amekusalimia. Nimesalimika. Yeni. Na Alex nĩ ũkũmuonete. Alex ũrĩkũ? Wa Germany. Jamii. Ĩĩ, nĩ ndamuona Alex wa Jamii Pishori. Ajira bwana kushi ni akugera hau. Ĩni. O harĩa Jamii Executive Gardens. Yes. Wĩma sana. Ĩni. Suzy Benson nĩ akũgeithia kũrĩa Gĩkomba. Akĩgeithia kana marathondeka indo cia mbao, mahogany, what have you. Yes. Nĩ marenderia andũ harĩa Deep Forest. Nĩguo. Ĩĩ. Asante sana. ZP. No akũrĩa Green Ridge Mogutha. Kiwa na wakina Chairman Dhuku. Engineer Jesse kina wafade Alex. Wasalimeke sana. Wĩma sana. Na MC Mushene. Yes. Ndĩreciria tũhũre ndũrũ thaa ici. Ta mĩringe. Tondũ nĩwona nĩ gũtukire. Nĩ gũtuku. Yes. Gĩthaa kĩu nĩ gĩthiu. Ĩni. Na iturĩ. Iturĩ nĩ kwanja ya gũkũ yumaga harĩa. Wathiĩ kũndũ ũgacemania na mũthuri anyitĩte ngũbia wahetwo ha kwaria, rehe ngũbia ũhotaga kũmĩkũnja ĩkaiganĩra guoko. Ĩ, karĩa ka raũndi. Yes. Ĩ, na rĩkaiganagĩra mũhuko wa igoti. Ĩĩ. Ndikũraihia mĩario nĩ nyuma na maingĩ ma kuga no mwahe andũ a imeme maria ithaa na ma DJ mau nĩ mario mũno na mwana acamindu makiuga tũrigĩrĩrie ndigũkĩaria mũno tondũ mbura ya gũkũ nĩ tũkĩmĩũĩ yumaga haha Na ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkiura thikũ inya thiru. Itu rĩa nehanda harĩa no irithanda na nyambe ndute mũkana wa arĩa mena ngari nini gũkũ wĩra ũcio wa gũtindĩka ngari nĩ watũritũhĩire nĩ mũciumĩrie hũthũ nĩyo ĩkĩũĩ thengiũ mwanake nĩ gũkĩra nĩ tiwakũrie tũtitindĩkagĩra andũ ngari tũtindĩkanaga na maendeleo. Na ngakena nĩ kuona mheshimiwa gũkũ ũmũthĩ. Na no twakena tondũ tũtigĩkwĩrĩra nĩ wagĩũka kwĩ campaign Matarukaga mũndũ. Nĩ ambire aruta notithi ya bara gũthũka. Ĩĩ. Na rĩu nĩona where to place the blame. Yes. Ona kũrĩ oro ũguo nowe ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ Matuĩka offended mũno ũkĩte na batuni ya aria na entertainers makarĩa mathaa. Kũndũ gũkũ tũtigũkĩte rwĩmbo. Gatambe tũhure ndurũ tũnengererie andũ mbeca nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi ũkahinge. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ na nĩ Sunday rĩ. Yes. Sunday ndĩ na harambĩ kanitha wa gwitũ mũciĩ kũrĩa Mĩoro Catholic. Twĩna harambĩ ya renovation ya kanitha. Ũguo nĩ ngambata rũgongo Sunday. Yes. Nyanyi yangu ĩno agĩtwĩra tũgĩkumagarie nĩ tũgwĩkagua wĩra wa gũtungata kwa Ngai rĩ nĩ ũrĩ igai. Ĩni. Weekend imeanza. Iko namna hiyo. It's like that. Nĩ thaa 10. Setiango nĩ wathoita. Board chair Gathaiya Dennis. Hũmũka ũmũthĩ. Makĩrĩkua. Ĩni. Yes. Tũcemanie Sunday thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kameme Country. Oh yes. You know, Tatua Bonanza live show. And then Monday. Asante. Have a nice weekend. Oh yes. See ya. Nobody care.